Hindi ya muthi wa gukungwira ugendi bururi-ini anyitite matiganite ni magwetete kaunti ya Nyandarua ta imwe ya kaunti rere na utonga munene makiria uria ungiguciriria namba nene ya agendi. Akiaria mambura-ini maya minista wa ugendi kaunti ya Nyandarua Milka Wanjiru ni agwetete kaunti ino ta kiguciririo kia ugendi akigweta makinya matiganite maria moete niguo kwigeta wega makiria. Tuhotete guthondeka legal framework watho uria urakorwo ugitutongoria thiini wa ugendi thiini wa Nyandarua na watho ucio riu wi bunge twetereire tu o bunge ituhitukirie nigetha tukorwo na mutaratara mwega na mubangiriro mwega wa watho uria uritongoragia industry ino ya ugendi. Ona thengia ya marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 Wanjiru ni ugĩte ũndũ ũyũ ni wonanĩtie ithenya rĩrĩa rĩngĩ ũyũ ni agendi gũkũ bũrũri-inĩ. Industry ya mbere ĩrĩa yahingirwo yarĩ ya hospitality industry, koguo mĩkawa mĩingĩ nĩ yahingirwo, irabu nyingĩ nĩ ciahingirwo, ndege na transport nĩ yahingirwo. Hihi tene twategemeaga agendi kuma na nja wa bũrũri atĩ no nginya moke na ndege nigetha moke gũkũ nigetha mone ciĩgucĩrio citũ. Nituonire andu a gwitu makiumira micii magoka guthii iria-ini magathii Aberdares magathii kuria caves na ki. Ningi anyitite mine mahoete werutiri makiria hari uramati wa iguciririo cia agendi kwa muhiano iria ria Olborosand riria rikoretwo rigithiririkira kwa ihinda. The lake, being a home to many species of aquatic and land animals, will largely benefit from the same, since the baboon trees will act as a breeding place for 371 species of birds. Tondu twina iria rina bata muno ritagwo ri Olborosand, rina nguo nyingi, rina nyoni mithemba na nyoni icio ni ithamaga ringi ikoima bururi wa Rũraya igoka guku na riu atari mairumagirira. Kaunti ino no ĩranĩire gũtwarithia na mbere tabarĩra ta ũhandi wa mĩtĩ nĩguo gũtigĩrĩra mĩtitũ ndĩna huka kaunti-inĩ ino. Handũ Nyakame TV mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.